Morirũ na magegania kũrĩa ikaria itura rĩa Karia kaunti ya Kirinyaga thutha wa mũndũrũme ũmwe rĩtwa rĩake Peter Njagi Gĩchini ũrĩa wahurũkire mĩaka 5 mĩhĩtũku gũthikwo igongona-inĩ rĩa ndagĩka 20. Igongona rĩrĩ rĩtabanirio andũ marũgamĩte kuona gũtiuma itĩ kana irio cia arĩa magũkinyĩte kumagaria mũtigairĩ na thutha wa mahoya Njagi wa Gĩchini yacokio tĩri-inĩ. Nĩ kĩaba kĩingĩ mũno ndĩnakena nĩ kuona ngatha ya baba ũrĩa mayambia thikwo nĩ gũkorwo athikwo ta mũndũ atararĩ na kĩndũ kana ta mũndũ atarebangĩte ũndũ ũcio ndĩnangenia kĩndũ ndĩnangenia tondũ gũtirĩ nginya gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua nĩ ũndũ wa macira maya mũroni. Njagi ahurũkire mwaka-inĩ wa 2015 arĩ ũkũrũ wa mĩaka 67 na kuma hĩndĩ ĩyo mwĩrĩ wake ũkoretwo ũkomete nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya thibitarĩ ya Embu thutha wa ngucanio yĩgiĩ ũgai wa indo ciake gũtuthũka gatagatĩ ka andũ a nyũmba yake. Hawa wanawake nilikuwa nimewaambia kufanya harusi sio shinda. Hiyo certificate ya harusi imeharibiwa na katiba. Juu katiba inasema unaweza oa wanawake wote wale unaweza. Ngucanio ĩno yumanĩte na nyũmba na mamirioni ma mbeca iria ciĩtanĩtio na rĩtwa rĩa Njagi, atumia ake atatũ makĩaga ũiguithanio wa ũrĩa ũtonga ũyũ kũgayanio thutha wa gĩkuũ gĩake. Walikuwa waling'ang'ania mwili sijui ama ni kwa sababu ya ile property alikuwa nayo, yani mali ndio ilikuwa wanang'ang'ania. Sasa wameketi na wakasikizana. Mathiko ma Njagi mokete marĩ watho kuma igoti-inĩ thutha wa atumia a Njagi gũkorwo mambĩkĩte cira igoti-inĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 5. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wangari wa Mwangi.